Thutha wa ũramati a ĩka makĩria magana merĩ cia mũgũnda wa thukuru wa Kiambu Institute of Science and Technology gwĩthema thamanji cia kamĩtĩ ya ũtongoria mwega kwa ihinda iraya, mũthia-inĩ mekinyĩtie na mathĩtwo marute ũira wao na njĩra ya kũnyua muma. The land belongs to the Kiambu Institute, and I think if we want to put the university or whatever institution we want to add there, it should be under the Kiambu Institute, not under the trustee. Yes, because BOT was running the entire institution, which is illegal. It was illegal at that time. It was illegal because there was an act. 2013. But an act did not repeal the other act. Do you understand law? Gĩikaro-inĩ gĩkũ ihũirwo nĩ ũrugarĩ, Mbũndi ĩno yugĩte ĩkoragwo ĩkĩramata mũgũnda wa KIST handũ-inĩ ha aikari a Kiambu arĩa mahothire ũtonga wao nĩguo thukuru ũyũ wakwo mwaka-inĩ wa 1973. Kamĩtĩ ĩno yugĩte atĩ wĩra wa Mbũndi ĩno ona kũhana oro ũguo wariũthire mwaka-inĩ wa 2013 rĩrĩa watho wa thukuru cia kothi cia moko wathundũrirwo, no KIST yacerehũrĩirwo ĩka 70, icio ingĩ ikĩoywo nĩ amemba arĩa makoragwo mahandĩte kahũa mũgũnda-inĩ ũyũ. Kamĩtĩ ĩno no yubũrĩtie atĩ amemba Mbũndi ĩno makoretwo makĩhũthĩra KIST kuoya ngombo cia gũkinyanĩria tabarĩra ciao kĩũmbe iria itacokaga kũguna thukuru ũyũ. Gũkinya rĩu moete ngombo cia makĩria ma ciringi milioni 150 kũringana na watho wa kũhũthĩra kĩndũ kĩa mũingĩ gwĩtongia na njĩra ta ĩno nĩ mũgarũ na watho. When an institution gets a loan like this one and you go ahead where you are entrusted to be acting on behalf of the public as a trustee to acquire that loan on your own now, when the loan comes and it is distributed among yourselves, isn't that fraud? And you're supposed to be charged in court. In my recollection, it was borrowed on behalf because the collateral that was used belonged to the trustees. What was the collateral? The properties that belonged to KIST Board of Trustees. Chairman, what was the collateral? Collateral was the land asset owned by the Board of Trustees. But you just told us now that the land was not used. It was a debenture. That's what you told us. That is correct. I beg your pardon. That is correct. We still have. So, Chairman, what was the collateral? Collateral was a debenture. In other words, they placed. We understand. Yes. All these gentlemen have gone to school. Correct. What was the collateral? Collateral was that debenture because it was not the principal. land. What was the collateral? It was the property of the trustees. So who's saying the truth? Rĩrĩ ti rita rĩa mbere ũthuthuria wa thukuru ũyũ na Mbũndi ĩno ũratuthũra ũrugarĩ. Bunge-inĩ hĩtũku, Professor Sam Ongeri nĩ atongoririe kamĩtĩ ya kĩgĩna bunge-inĩ ya Senate gũthiĩ nginya KIST gũtabania ũthuthuria ũyũ. President Uhuru Kenyatta nĩ athukĩirie thukuru ciringi bilioni 3 cia gwakĩra arutwo gwa gũkoma na kwambatĩria ikĩro cia kũndũ gwa gũthomera, ĩndĩ maũndũ makĩharagana nĩ ndũgamano ici. Upon review of all this, the committee has declared an inquiry into the issue, and now we're going to go full blast to ensure that the people of Kiambu get back their institute. It goes back to them. Mbũndi ĩno ĩrĩte kamĩtĩ ĩno atĩ ĩregete kũhe KIST mũgũnda ũrĩa ũtigarĩte atĩ tondũ ĩrenda gwaka university. Woni wa kamĩtĩ ĩno nĩ atĩ kwambatĩria ngathĩ ya KIST nĩguo ĩtuĩke university nĩ ũndũ ũngĩkinyanĩra na ihenya angĩkorwo gũtirĩ na maũndũ mahithanie. Rĩu ũthuthuria ũyũ nĩ ũibaibĩtio na ũgakuruhanio wabici ya mũnene wa watho, DCI, EACC na aikari a Kiambu. Mbere ĩyo Mbũndi yathĩtwo eherere ũramati na ũrũgamĩrĩri wa mũgũnda ũyũ wothe ũrĩo.